Hĩndĩ ya mambura maya ma gũkũngũĩra iriũko nĩguo andũ aingĩ monete kamweke ga kwĩyandĩkithia na Huduma Namba. Mwena wa Kinoo kaunti-inĩ ya Kiambu, andũ a rũrĩrĩ rwa Shona kuma bũrũri wa Zambia na arĩa matakoragwo na ũraiya wa Kenya nĩ mandĩkithirio. Andũ aya mathamĩire Kenya mĩaka-inĩ ya 1960 no matirĩ makũrĩkana nĩ thirikari. Aikari aya makĩgathĩrĩria ikinya rĩa thirikari kũmandĩkithia. Na nĩ tũrakena mũno tukigwo thirikari kiugwo nĩ turakena nĩ turona nĩ maramenya twe andũ twekuo nginya aciari aitũ me haha turathinĩka twĩ nao. MCA wa Kinoo Kimani wa Wanjikũ onake nĩ agathĩrĩirie ikinya rĩrĩ akiuga nĩ monaga thĩna magetha motungata ma thirikari, akiuga matanyĩte kwandĩkithia andũ makĩria ma 3,000 a rũrĩrĩ rũrũ rwa Shona. Kĩndũ kĩrĩa tumakorwo nakĩo no marũa manini marĩa makorwo mandĩkĩirwo nĩ civil, tondũ tuonire andũ aya nĩ marathĩnĩka mũno rĩrĩa marũgamio na kũu nja nĩ thigari metio gĩbandĩ ndarĩ na gĩbandĩ. Mwena wa Kagio kaunti-inĩ ya Kirinyaga, aikari maugĩte mauma na ihinda rĩiganu rĩa kwĩyandĩkithia, amwe aingĩ mauma kwao mĩciĩ-inĩ mahurũkĩte. Kwĩyandĩkithia mũthenya wa Easter nĩguo mũthenya ũrĩa nyuma free na nyuma njũkĩte kwĩyandĩkithia mwena mwana wakwa Fanuel Kamau. Rĩu twauma kanitha twana twĩtwarĩ tuma kanitha ũmũthĩ nĩ ũndũ wa kwamba kwa Jesũ Kristo. Twana tũkio ũmũthĩ nĩgetha tũrĩke maũndũ macio o rĩmwe bandũ bagoka nginyagia mũthenya wa wĩra. Nĩ magathĩrĩirie mũtaratara ũyũ makiuga mũndũ ekuoyaga kahinda kanini kwĩyandĩkithia ona raini irĩ nene. Ningĩ maugĩte nĩ maretĩkia namba ĩno nĩ ya bata na nĩ ĩrĩ mateithagĩrĩria kũhe motungata matiganĩte ma thirikari. Namba ĩno tũrerio nĩ president twĩyandĩkithie na nĩkĩo tũroka kwĩyandĩkithia nondũ ndaĩtũbenia. Namba ĩyo nĩ njega. Mwena wa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu, maabitha arĩa marandĩkithia aikari mwena ũcio makiuga ũmũthĩ andũ nĩ mekwĩyumĩrĩtie kwa wĩingĩ indi mashini ciao nĩ ikuoyaga kahinda karaya. Na namba zimekuwa mzuri though tumepata version mpya ya software hiyo ndio na tudelay kiasi, actually tumekuwa tumefanya watu wengi sana. Mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ gũkũ Nairobi na kuona namba nene ya arĩa mekwĩyandĩkithagia mauma o ceceni-inĩ cia wĩyandĩkithia. Arĩ ciumia ithatũ itigarĩte ihinda rĩrĩa rĩheanĩtwo rĩa kwĩyandĩkithia na Huduma Namba rĩthire, namba ya Kenya arĩa marayumĩria kwĩyandĩkithia nĩ yongererekete mũno makĩria mambura-inĩ maya ma gũkũngũĩra gũkua na kũriũka kwa Jesũ Kristo. Ngĩribotera Inooro TV kuma Adams gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.